Kugeithia mono rushine na hwaine wa mothe mwiroreri na muthikiriria wa Pacific Waves International Radio o hari uratuona hwaine wa mothe na rushine rwa umothe ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Pastor Jane wa Munene na ndi mwega ndi muhonoku Jesu ni andorete akanjika wega akahe thayo akahe gikeno kio honokio na ni ndirakena ni tondu na we ni njui ni akumenyereire na gwika maundu mega ino ni show yaku wendete muno shwere tukinyagira every Sunday goko mwena wa Pacific time tumiamukagira kuma thaa 2:30 thaa 3 na mwena uri ungi wa tugwitaga +254 na kuo ni turamenya ni thaa 1 ya hwaini kana irorete thaa 2 na Ngai witu arogocwo koguo ni ndagukaribisha muno wherever you are. I have missed you my people and I want to thank God that you are there nigetha Ngai akurathime na nigetha Ngai andathime mwathani Ngai twarogocwo ririkana undu wa mbere hindi ria tuoka twambaga gwitana tukamba tukerana tumekuja kanisa letu limefika nigetha tutuike akurathimwo and of course ni wega kugayanagia kirathimo na mundu ni wega kugayana kirathimo na mundu hindi ria riothe warathimwo it is always good to share your blessings with other people nigetha marathimwo mwathani arogocwo so please remember to share na nidirona ni murokire ndimwira pastor ndehunjagiria and so it can never be a show without you mwathani arogocwo koguo nidirona my Asha Beatrice, thank you so much all the way from Saudi Arabia ni twakumisire muno Sunday ndenda ukuririkania ndwari kuo but we missed you Ngai akurathime ni tondu wa guka we mwena wa kuria twitaga Saudi Arabia na nidirona we mwega ni ndona ni urokire umuthi urokire we murango-ini please keep doing what you do now Tez Recha, thank you so much my friend na we munoria uraiga hello Pastor Jane na all fans of Pacific Waves TV and Radio USA nidirenda gwitikia ati wako sawa popote walipo tondu ndirona already kanitha no wambiriirie kuingira andu na kuoguo nindira muno Beatrice uraiga powerful song Minister Shiko wakamira etagwo my junior thank you so much Ngai amura akurathime muno ni twathengerera gitini giake kionene rucini rwa umuthi nigetha tumuthathaie nigetha tumutie nigetha tumwambararie na nigetha tumwire uri atarie mwathani Ngai witu arogocwo kuoguo nindirona thank you so much Lydia Mathaga Lydia bekuria mwena wa Nakuru thank you so much Riga hello mom praise God I'm good baby girl Ngai akurathime ni tondu wa guka ngeithĩria big sis na ngeithĩrie Caro na ariange Mary we are live from Pacific Waves International Radio tuguku mwena wa Washington na Ngai akire mwega Tez Roiga uko smart sana thank you so much Tez natukarekadite rushini rwa mothe but I'm good and I would of course uti mundu takienda kuigua onake smart thank you so much I Beatrice ni mayasha nirona wiro ria rutaga it is welcoming the visitors welcoming the people thank you so much yes I know and I've missed you also my people Phyllis Kamau thank you so much Roiga looking beautiful my friend missionary Philip Dawood Ngai akurathime muno mundu wa Ngai Roiga you are tuned in mtumishi thank you so much it's always a pleasure to have you on board Ngai akurathime ndi akwirire ukajiraga nire nigetha tugagikanaga uguo we need to give each other what we call moral support Ngai arogocwo Kimani Anna you are telling me that you're watching from Gatondo we Kimani Anna we wa South nataka kujua toka ni my neighbor ya de my neighbor witagwo Kimani wa hana ndirake menya kana ndiyo ayo mwathani arogocwo thank you so much Uriga yes praise God thank you so much Lilian my friend uri mutumia murata wakwa miaka mingi muno makiria etagwo Lilian Mbogwa na Ngai arokurathima andu ndiramenya ni mokite thank you so much Lydia Uriga looking so beautiful this morning may God continue to bless you and expand you I'm telling you that is what he's well able to do because he is faithful wenwama wenwehokeke wedahana mundu we etagwo Ngai mwathani Ngai witu arogocwo na gutire kindu kiega
ta gukorwo na Ngai ni tondu andu no ma fail, andu no marimo ni gugwika wega, andu no marimo ni gukorwo mari kiria wanenda matuike, but God will always be your blesser. He's the renewer of our youth. Mwathani arogoco ni batweruhagiria hinya. Mwathani Ngai the witu arogoco agatuhe hinya mweru oro muthenya na agatweruhiria. He renews my youth like the eagles. You know what the eagle does? Ya kura ithiage ke horithia ekoima maguoya mangi negaikara hau igakorwo in fasting, igakorwo in fasting, ikamera joya ige iraremetwo ni guthie ikiuma hau yumaga ina joya jeru, and it can soar as far and as high as it can. Niki ni tondu its strength is renewed. Mwathani arogoco. So when the Bible says that God is able to renew our strength, our youth as the eagles, it simply means niatuheaga maudu mangi meru. When people thought you were ulikuwa unaishia kwa sababu umeisha nguvu, umezeeka, ukoimira rege andu makarigwo, wow, what is happening? Because we have a God who renews our strength. Amen. Pastor Martin Bagara, I thank you so much, Martin. For real, I've missed you and nimekufikiria sana this week. Thank you so much, my friend. You know we preach together. Na kuogwo nende ke kwareto dina shortage ya hujia, because I know when we are here, you know what we do. Mwathani arogo. So thank you so much for coming on board all the way from Thogoto. Mwathani arogo. So na please let's keep sharing. Ekaituthie na bere na gwita. Yes, mete Beatrice. I know I have some sharers, good sharers. Please keep sharing nigetha tutuike andu a kurathimo na Ngai ni njui ni agutwika maundu mega muthenya wa umuthi. Yes Martin Uroiga, asante. Yes, tumekumiza ona ni njui Beatrice akihana rugano ru no oige it's been long, but of course we also understand that you are in school and maundu maya ma online na mararehera andu, people are so confined, they are always fixed on their gadgets. Nigetha makirute wira to no ginya tugithome na no ginya maundu mothe mathie na mbere. Mwathani Ngai the witu arogoco gwaragia ndeto icio ciothe nigetha ukorwo wa settle na nigetha ukorwo woka, nigetha ukorwo wanjitira mundu umwe kana wanjitira andu eri, na nigetha tuhote guthie na mbere na kanitha witu. Mwathani arogoco. Kwoguo ni gwetereire, I'm still waiting for you nigetha twambiririe, na nidirenda gwitikia Ngai ni aguturathima muthenya wa umuthi ni tondu ni ndaguturathima, ni ndagutwika maundu mega. You know, the only thing kana kiria gitumaga nyende Ngai muno tondu Ngai ni mwega, ni gwiciria atiriri that every morning the Bible says that he renews his mercies in our lives. Oroshine, imagine kweroherio tha ati oro muthenya he's able to start your life afresh. Every day should be the beginning of the rest of your life, beginning with the new mercies of God. Gayaga agakweroheria tha ciake, agagwika maundu maria mataronekete ira, agagwika maundu maria nawe utareciragia. Sometimes we feel so unworthy. Nyondo wa onoria hi tukoretwo treacherous as far as our relationship with God is concerned. Tugekora we have betrayed his trust. Tugakora twina maundu maingi muno tumwikite. But remember that every day he renews, akuheaga tha njeru. Mwathani arogoco. So ndenda kuga atiriri ati Ngai nowe ugukiragia na good news. Mwathani arogoco. Ngai nowe ukuheagwo. Ungikorwo wina thire wa mundu mucamanie na kethina cia rucini, ona ndendaga kumenya that you have not even been able kumenya muthenya waku ukorwo hana atia, no mundu ucio ni okiraga akuringite na I need my money, I need this and that. Kwoguo Ngai nowe ugukiragia na ati I renew my mercies in your life every morning. Tondu meciria maria ngwiciragiria oro muthenya ni mawega. Mwathani arogocwo. Meciria macio na mibango iyo, they are for welfare and not for evil. Ngai agwiciragiria wega. Nigukoragwo na some welfare societies and makoragwo makibanga tumicamanio na tumicamanio tuingi tutagwo twa welfare maita maingi tukoragwo tugiciria uhoro wa uria ugathikwo. So in actual fact they keep reminding you that you are dying very soon, but God
Mufango ria tu akoragwo naguo kwaja kwiraga if only you believe in me you will forever die. No na ria makuaga ni mago no makariuka ni kwina wa gutura ringi mwathani arogoco koguo akoheaga ndeto cia gutumogie na hinya wa guthie na mbere ritwa ria Ngai ithe witu rirogoco koguo ndirenda go encourage bari atiriri ate Ngai ucio twe nake ni Ngai mwega ni Ngai muthaka na ni Ngai utwiciragiria meciria mega meciria mathayo mwathani arogoco na koguo it is always good to gukorwo nake mwathani arogoco na tugukorwo nake kumwenda kumwihoka na kuhota kuneana maundu maku kuriwe mundu wetagwo Paulo aigaga atiriri ati no ahote kunengera Ngai maundu mothe tondu nio ino ahote kumaiga against that day mwathani arogoco koguo Ngai no ahote gukumenyerera maundu maku mothe ona kuria ngoma ngienda kumathukiria Ngai no ahote kumathondeka mwathani arogoco koguo rucini rwa umuthi it is good that we learn and we teach ourselves and we train ourselves nigetha tuhotage kwihoka Ngai na nigetha Ngai nake ahotage gwika maundu mega thiini wa miturire itu mwathani Ngai witu arogoco koguo rucini rwa umuthi nie ndi mwega na nindamenya na ewe mwega nindetikia nindetikia riu ni ujiteiria andu maigana ona because I want us to pray alafu twahoya tugithie na mbere na muthi we will be talking about maximizing our talents maximizing the ability of those those abilities that God has deposited in us na Ngai niego turathima mwathani arogoco so ndienda kwihoka wi mwega na ndienda kwihoka you are set with your Bible with your notebook and with your pen mwathani arogoco and please remember you can always start a watch party nigetha tuikore tukina andu aingi tabitha Kimani Ngai arokurathima ni tondu wa guka mwathani arogoco I know we are set and I want us to abe to horere nigetha to abe to hoe and then we gonna continue and God gonna be glorified. Father, we thank you this morning. We bless you for who you are. We are grateful that you have been faithful. You have been our Father. You have been our King. You have been the Lord of our lives. We worship you. We bless you this morning. Ni wega ni tondu ni ukoretwo ri Ngai mwega, ni ukoretwo ri Ngai mutugi, ukoretwo ri Ngai mutheru, Ngai mwagiriru, Ngai muthemba uria mwega, ritwa riaku rirogoco, ritwa riaku rironeneha. Ni wega ithuĩ tuturaga ni tondu wa hinya waku mwathani Ngai munene, ni tondu ngieheria hinya waku Ngai mwega tutingituraga thaa kamwe ithaa ni inene muno tutingitura ona second imwe kana even a microsecond ni tondu we niwe utumaga tuture we niwe utumaga tuhihie tondu niwe wekirire muoyo waku thiini witu ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ni twaguthengerera rucini rwa umuthi ni twaguthathaia rucini rwa umuthi ni twakuinamirira twiga wi mutheru twiga wi mwihokeku twiga gutire Ngai wana tawe twiga gutire hinya ta waku goiga gutire unene ta waku ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha we hinya wothe wi guoko-ini gwaku ungironeneha muthamaki wa thayu Ngai uria utombirwo ni mundu Ngai uria wituragia you are the self-sufficient and self-existing God. What a privilege we have to have you as our Father, to have you as our source, to have you as our strength, to have you as our life, to have you as all. Makashekata karabagaso letwa ria kurerogoso letwa ria kureroneneha netwa koinamirira netwa gotea muno twigawe mwega twigawe mutheru ni wega ni gutunyita na guoko gwaku kwa ulio mwathani ni wega ni gutunyita nigetha tukagia na hinya na tukahota guthie rugendo ruru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutea muno rucini rwa umuthi ni tondu wa gututuga no tukiba magegania ne gwikite maundu mega maundu ma kugegania korwo no turute mawira mama wiko maku mwathani twa declare ta Daudi mwathani ate maundu macio they are some are too
many to be declared. Daudi akiuga maweko maku mahana muthanga wa iria-ini koguo ndu matingihota gutarika nowe ni umoe na nikio rucini rwitu turaumuthi from the deepest part of our hearts we give you all the glory, we give you all the praise, we give you all the adoration in the mighty name of Jesus. We love to worship you this morning. We love to glorify your name. Ne todo wole otarie ne twale akulero goso ne twale akulero nene tutingihota gutara maundu mario twekeire ne todo ndagika kuri ithue. It is a miracle in itself. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ wĩhokekete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngiri no igwete mwathani mwena witũ na ngiri ikũmi mwena witũ worĩo no nĩ tũragucokeria ngatho nĩ tondũ ndũrekete wĩra wa mũcukani ũtũkuhĩrĩrie ndũrekete mwathani Ngai ithe witũ maũndũ marĩa maraninana matũkuhĩrĩrie rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. You are our preserver, you are our sustainer in the name of Jesus. We bless you and we worship you. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkĩte nĩgetha waranĩrie na ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũrathima mũno nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkwaranĩria na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũũraga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ nĩkĩo we. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. In the beginning was the word. We bless your name and we worship you. Mwathani Ngai mũnene, you are the beginning of everything. You are our beginning. We bless you and we worship you. And even this morning, we embrace you as our beginning. We embrace you as the word that was with you, that was with you. And Lord, we bless you that you are the same today, yesterday, and forevermore. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩharĩirie kwaranĩria na maroho maitũ nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũkwenda makĩria, tũgĩe na hinya wa gũgũtĩĩa makĩria, tũgĩe na hinya wa gũgũtungata na tũkwendage mũno, tũgwĩtigagĩre mũno, tũkĩmenyaga we igũrũ mũno, we mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twagũtĩĩa mũno awa aranĩria na ngoro citũ, nĩ twacihingũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha waranĩrie na ithuĩ tondũ nĩ tũtũũraga nĩ ũndũ wa kiugo kĩmwe tu that proceeds from your mouth. We honor you and we bless you. Thank you that we need you more than ever before. We cannot, Father, do without you as much as you can do without us. But we thank you and we bless you that you love to engage us, that we may walk together, for the glory and the honor of your name. In us, oh God, you have deposited talents, oh Father. How you intended we honor you and we bless you this morning. We Ngai mwega, we Ngai mũtugĩ, twagũtĩa mũno, twacokeria ngatho. Rathima mũthikĩrĩria, rathima mwĩroreri, rathima kanitha wa Pacific, nĩ twagũcokeria ngatho. Ngai mwĩhoko witũ, Ngai hinya witũ, tũrathime twarĩrie nĩ tondũ wĩ mwega. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia wa maroho maitũ, tũgĩtĩkia that at the end of the show nĩ kũrĩ na mũndũ ũkwarahũka, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũgĩa na hinya, nĩ kũrĩ na mũndũ ũkwĩkĩra hinya na nĩgetha ahote gwĩka Mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa wendaga eke. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, Mwathani na Mũhonokia wa maroho maitũ, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Please keep coming, please keep coming. Tũnĩngwendaga nyambe thiĩ kabreki kanini nĩgetha tũigue rwĩmbo, nyendete mũno
aruinetwo ni my friend niturakoretwo tukiruigwa tutiaruonaga na video no muthe nitukuruona ni tondu nirukite na Ngai arogocwo na ingithiaga nindirona Tabitha Kimani. Thank you for just so encouraging word. Beatrice, thank you so much. Boridekai nidakuona no woka my friend, God bless you so much. Urajira niko ndani kwa maombi, nashukuru sana ukiwa upande wa Katal. Thank you for coming, I've missed you. Tez Recha ndirakuona. Jen Karis uriga United Kingdom, getting you loud and clear. Na ndiona kwina federa ya Kenya. Thank you so much Jen Karis. Nidakena nigukuona na ngwiraga ujitire andwa mwana ucio no wajirire mukoro mureige. Thank you for coming. Gengi Wawero is watching, God bless you so much. My namesake Jenanera, Ngai arokurathima muno. Karizi oroiga hallelujah. Yes, we pray and believe. My friend Harrison Karaoke, thank you so much. Harrison aroiga amen. Mena mutumia wake ucio wetagwo Lilian Bogwa na Ngai aromurathima. Kairetu gatire karaingera getagwo Eva ndimwiraga. She was my flower girl hikine wakwa na koragwo kuria mwana wa Germany na Ngai arogoco, and she's our church member kanitha witu wa Pacific. Kwogo Ngai amurathimire kaito igwe rwimbo ruu mutheru by Ann K and Kamau na Ngai ni Eva ni akunjetereire njarie ni ndona nioka. Karibu sana Eva, God bless you so much for coming. She watches us from Germany na roiga in. So dukagonya mutambo ka hapo nono kithiaga hau ni ngwenda uhingurage Biblia yaku thiini wa Mathayo 25 ngukore hau nigetha twambiririe. Welcome back. Mwathani arogocwo atugwa kutoima kuigua rwimbo ruthaka muno rwimbo ruinetwo ni my friend she's Ann Kamau koragwo wa Boston and niturakoretwo tukiruthikiriria, but I know that today you have been blessed. Ni andu aria mahotaga kuina to kuina tu, but she's a true worshipper. Andu aria mahotaga worship in the spirit and in truth, and tondu we have true worshipers. Mwathani Ngai the witorogocwo ndirona. I have seen her. Pastor Dr. Joyce W. Charles Gaya Kurathime mono. Thank you so much for watching us all the way from Nairobi. Gaya Kurathime mono. Thank you so much. Ann Luhaha no Niwe Ann Wajiro. She is the owner of that song. She's beautiful. She has a beautiful spirit, and she has given us such a beautiful song, and she has more. Now I'm so grateful to God even for allowing her to give us the first video. And I know you can attest to the fact that it is a blessing. Oteaga Ngai ni kumenya how holy he is no ria ari munene. Mwathani Ngai the witu arogocwo kwenya mwira tumuhandira menya no rato manya mwe haha na nitukume broke. We don't need this kind of this is somebody hemodorato my messages haha, and I think we're gonna block this number, whoever it is. Yes, let's block it. Todo natwa marohosio wako distract yado na gutuma messages na Arabic on the people that we have na gutuma those unnecessary messages na shigioka kwa, you can block them. Block that number. Block that number. Hemodo TB Joshua, it doesn't matter. We don't need that now. Mwathani arogocwo na kwoguo rucini rwa umuthi otoria murona na matoria tui ni ati tui na githomo gitu na turoiga ati turari uhoro wa ku maximize our talents. Mwathani arogocwo na kwoguo twenda twari uhoro wa ku maximize our talents, na kwoguo no wega kumenya taranda ni ndu tondu ni Jesu waheanire ngerekano ya taranda. Mwathani arogocwo na kwoguo yeah, it's a scam. We just have to block it. It's a scam. Na yagi ukakwina wagani mwiki muno ngomaganite muno na ndoni yukani kuhuta makihutite muno. Thank you, Beatrice. Beatrice kama wakiwa kane. Amen. The Holy Spirit has taken over. More than Yaroko. So Roshine Romo, they just want us to
to look at this horo wa maximize kana kuhota kuhuthira kiria Ngai akuhete mwathani arogocwo na ndirenda kuga Jesu niwe waheanire ngerekano the parable of the talents ne Jesu wa miheanire mwathani Ngai the witu arogocwo na talent ino ri no ikorwo ina miena iri atondu no ituteithie ona guko muhuro uyu wa riua but when Jesus was talking he's not talking about prosperity muhuro-ini uyu as far as money is concerned tondu mbeca mutegana nito no tugugicibatara no hindi ria Jesu aragia uhoro wa ngerekano ino na twabe tumenye twabe tumenye what a talent is na talent nugi no tugire is a natural ability to do something so a talent is an inborn something mwathani arogocwo kogwo talent ti kuhoerwo hoyagirwo ni mundu nigetha umigie talent ni Ngai uheanaga mwathani arogocwo kogwo mundu wothe uciaritwo ni kuri na undu ekiritwo thiini wake atang'eng'anaga naguo. There is something that you do and you do not struggle to do it. That is a talent. It is a natural ability. Ngai aheaga mundu mwathani Ngai witu arogocwo na it can also be a skill. Kwe mundu kana kajagia ukaigua mwana ainaga ekuma emonini. I have my son ciana ciakwa ni cinaga muno but my 14-year-old boy abiriirie koina and I don't know geka ni muno ainaga nageke na he's less than a year na ni araina no koigua ena melody arekira na kaina ido mutarahota koigua and even now he sings and you love the way he sings netodo it is a talent, it is an inborn thing, it is an inborn ability that God has given him. Na ithuothe nitwikoraga ati nikuri na maundu twikaga mwathani arogocwo ni kuri na ability tukoragwo twi nacio tutarutĩire wĩra mwathani arogocwo ugekora you are so talented in business, you don't struggle to do business. Kore mundu turaga bagiriria biashara no ambiriria biashara ekagwa but you because you are talented okiria wambiriria gika flourish because you are talented mwathani arogocwo ni kuri na mundu wekorire we negotugana ni mutugitu we ni mutugitu atugako na kiria toy ni muheani mwathani arogocwo ni kuri na undu wikoraga wina guo ungi ni gutuma wekorire wambiriria gutuma angi ni mitumire mekira kwa ringi ni ajuire and you realize mahinda maingi ni ukoraga mundu nginya nienda aketha career iratwarana na talent yake nikade tuike more enhanced mwathani arogocwo mundu wendete koina agathie tu as music school nigetha enhance muturire wake kana oini wake mwathani arogocwo kogwo parables ti hete ciambiriria parables talents ti ciambiriria talents ituraga irio kuo mwathani arogocwo na kogwo hindi ria Jesu aragia tondu ungirora madiko ma Jesu ri kuma Mathayo muno 24 ri niho ambiriirie kwaheana uhoro wa ishara cia mahinda ma muthia mwathani arogocwo kogwo Jesu akiaria uhoro wa niararia uhoro wake we mwene guthie na niararia uhoro wa matuko makurekereria ne tondu ni kuri na mahinda ma muthia otoria tuwi mwathani Ngai the witu arogocwo na kogwo agikeria uhoro wa wogwati wa mahinda maya uhoro cio no ungiwenda no wone thiini wa Mathayo 24 nyaritie muno na giogoka kinya Mathayo 25 akaheana ngerekano nigetha andu maikare mehariirie mwathani arogocwo kogwo Jesu hendino araria uhoro wake akiaria ndeto-ini ino ya ngerekano ino ya taranda ri araria uhoro kana he is challenging this parable is meant to challenge you and to challenge me nigetha tuhote kumuiga mwathani arogocwo by using all that God has given us for the sake of the kingdom mwathani arogocwo ati akiaria
ohoroyo araria nigetha ithue tohote kumutukia nigetha tohote kuhuthira kiria Ngai ekirite thiini witu nigetha tohote kwaramia kana guthondeka kana kwagirithia uhoro wigie uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. So he was doing this to challenge us as believers to emulate him as our master by using every talent that God has given us, or every God-given ability for the sake of the kingdom. Mwathani Ngai the witu arogocwo. Na koguo hindi iria Jesu aragia ndeto ino ri amiaragia nigetha ki tondu ni endaga kumato ni akoretwo ndukariganirwo ni akoretwo akimera ni ari no horo wa guthie na ni ari no horo wa gucoka. In fact, thiini wa Mathayo 25 ndaritie ongerekano ino ya the talents ni aritie ngiya the faithful servant. Mwathani arogocwo. Koguo Jesu hindi iria araria horo wa riri ni arenda ko emphasize on the certainty of his second coming na gutuonia kana endaga kuonia arutwo ake how they ought to live in his absence as they look forward to his coming back. Mwathani arogocwo. Ni tondu gutiri ugwati oigana totige wanengera na wira othie ucoke uke ukore wira utari murute. Mwathani arogocwo. Let me first not preempt it tondu no tugugithoma maandiko enda kwamba gũthoma kiugo kia Ngai na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ egũkũrathima ngwĩririo hingũre na niĩ thĩinĩ wa Mathayo 25 na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa all of us, because we are all talented whether we know it or we do not know. Ithuothe nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kaũndũ twĩkoraga twĩnako. Sometimes even when we do not know, Ngai nĩ ahũthagĩra andũ nĩgetha magatwarĩria na nĩgetha tũkamenya kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ Biblia ĩno itũ ya Gĩkũyũ rĩ ĩraria ũhoro wa ngerekano ya ndungata ithatũ. No Biblia yakwa ya Gĩthũngũ ĩraria ũhoro wa the parable of the talents. Koguo nĩ ngerekano ya taranda. No koguo rĩ tũgũgĩtwara no hamwe tondũ marorire ya Gĩthũngũ magĩtafsiri makirehe Gĩkũyũ. Na ndĩrenda tũthome Mathayo 25 ndĩrenda twambĩrĩrie hau kamũrari ka 14 na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ karaihu hanini kethome na we thome yaku please nigetha tũtwarane na Ngai the witũ arogocwo. Na nĩ ngũthoma kethome ĩno yakwa ya Gĩkũyũ. Hindi iyo uthamaki wa iguru ukahananio na mundu wathiaga rugendo agita ndungata ciake agiciatha imuroragire indo ciake agicoka agicikaira ondungata kuringana na uhoti wake. Okorwo Biblia ni yaku no underline kana no ukururire agicoka agicikaira ondungata kuringana na uhoti wake. Mwathani arogocwo. Akikaira ndungata imwe taranda 5 iria ingi taranda 2 na iria ingi taranda 1 agicoka agithiira. Na riri o hindi iyo ndungata iria yatigeirwo taranda 5 igithie gĩkĩonjorithia taranda ciayo ikiona ingĩ 5 iria yatigeirwo 2 onayo igĩkĩonjorithia ikiona ingĩ 2. No ndungata iria yatigeirwo 1 nĩ mwathi wayo yoimagarire ikĩenja ikĩmĩthika. Onokorwo nĩ yaku tandĩkĩta kururĩra hau ha ndungata ĩyo ngĩguo ikĩenja irima ikĩmĩthika. Mweri 19 thutha wa hĩndĩ ndaya mwathani wa ndungata icio agĩcoka agĩtia ndungata ciake indo ciake. Ndungata ĩrĩa yanengeretwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkĩneana taranda ciayo ona ĩrĩa ĩngĩ 5 ona iria ingĩ 5 ikiuga atĩrĩ mwathi wakwa wanengerire taranda 5 no nĩ thũkũmĩte ingĩ 5. Ake mwathani wayo akimwira atiri ni wikite wega we ndungata ino njega na jehokeku ni wehokekete na 5 na ni wehokekete na tuindo tunini na riu ngugutua mwathi wa indo nyingi ikira ukeneire nanie sorry mwathani arogocwo. Ngikorwo Biblia ni yaku no wandaraini hau
wihoke na riu ngotua mwathi wa indo nyingi 22 nayo ndungata iria yanegeranite ahaya kendiga gutinda ngithoma tondu onayo onayo nerwa atiriri hau riu ngugutua mwathi wa indo nyingi onayo yerwo otere yakiambiriria reke tuthie kwe ndungata ino enge ya gatatu muraini wa 24 no riri hindi iyo ndungata yanengeretwo taranda imwe nayo ikiingira ikiuga atiri mwathi wakwa ni njui wi mundu mwigomeri na ugethaga kuria atahandi na ugacokaniriria kuria utahurire ngiretigirire ni undu ucio ngithie ngihitha taranda yaku thirine ke taranda yaku nake mwathani wa ndungata iyo akimera atiri we ndungata ino njaganu na ngutaru you can underline that githini woi nigethaga kuria itahandite na ngacokaniriria kuria itahurire wagirirwo ni kuiga taranda yakwa bengi kuria ingiacokirio hamwe na maciaro mayo ndacoka munene ucio agikira ndungata iyo iria ingi atiri iyo oya itara ndungata iria ingi atiri oya itaranda iyo munengere ucio uma na 10 ni undu mundu wothe wina kindu ni akongererwo nyingi aheo cia kumuigana na akiriririo no mundu uria utari ona kiria ari nakio ni agatunywo riu ndungata ino ya tuhu meikie ina kuhunja ndumaini kou nikuo andu makarira na mahaganie mageko mwathani arogocwo kiugo kirito ni kiugo kirito kiuti kiugo kihuthu mwathani Ngai theitu arogocwo no ningi Ngai mwega ni tondu niwe twaragiria na twaragiria nigetha twimenye na nigetha tuhote kumenya uria tuguikara na nigetha nake Ngai witu agocwo mwathani Ngai theitu arogocwo koguo kiugo kia Ngai giagitwira atiriri ati uyu ni Jesu ni Jesu raria horo uyu na akiaria akiuga atiriri ati araheana ngerekano ya mumeathi wa mwathani umwe of a master mwathani arogocwo na mwathi uyu ri mandiko moiga atiriri ati ni guthie athiaga rugendo rwa kuraihu agita ndungata ciake and in this case ni etire ndungata ithatu mwathani Ngai the witu arogocwo na riria ametire ri ari na taranda ciake ithano gutaraniria na igiri gutaraniria na emwe igoka 8 kwoguo ni ari na taranda 8 iria endaga kuheana mwathani arogocwo na kwoguo na toigua atiriri ate toigua ate taranda ino ri ni kindu kiria Ngai twaciarirwo nakio kwoguo Ngai aniwe tugayagira taranda icio mwathani arogocwo no ru Jesu ni aheana wega tondu Jesu araria akoiga atiriri tondu ni ngerekano araheana na toigua ngerekano ino ri ni agutuiga katika kujitayarisha it is to keep us tukirutaga wira tukiririkanagia ati ni kuri na undu ungi twetereire ni turi na gweterera kwa mwathi witu mwathani Ngai the witu arogocwo kwoguo mandiko maiga makamtwira atiriri ati nake mundu uyu mwathi uyu ri ni athiaga rugendo rwari ruraihu na kwoguo agita ndungata ciake ithatu iria endaga kwihokera taranda ici ari nacio 8 mwathani arogocwo na mandiko mangenia ni kuga atiriri ati hindi iria ametire ri akinengera wa mbere 5 wa keri akimune 2 na wa gatatu akimunengera taranda 1 mwathani arogocwo now undu uria ungenagia muno thiini wa mandiko macio ri ni tondu riri mandiko ni tondu riri iyo 15 ri reke nguthomere hau iroiga atiriri okay tara agicoka agithi okay
ino yake ketararia okay reke thome tuo ino yake thungu iro igatiriri kana na iro koigatiriri each according to his own ability na gethiera koguo taranda ici kigayanio ri ciagayanio kuringana no hoti uria munene wao onaga enaguo tondu mawira maria magayagwo kuringana na the ability that you have ona iheo iria Ngai atuheaga atunengeraga according to the measure of faith. We take your tukoragwo twinaguo ithuiri the much that we are able to believe God ri kiria depositaga thiini witu gitwaranaga no ria tungihota kumwitikia mwathani arogocwo koguo mandiko maiga atiriri kuringana na uhoti wa o mundu ri ondungata kuringana na uhoti wayo ri oguo niguo amanengerire tondu na ciana iria tukoragwo nacio miciiri ni tumenyaga they do not have the same abilities. Ni kuri mundu ungihota kunengera maundu manene ni kuri na mundu unginengera biashara athie arugamirire tondu ni uramenya ni ari na uhoti wa kumanage biashara iyo. Ni kuri no ngi utakihota kunengera ni tondu ni uramenya wa munengera tondu ndari na uhoti ucio ni gute egote kana ni guthukio koguo mwathi uyu Jesu akiuga atiriri akinengera arutia ndungata icio ciake ithatu taranda ithano wa kere igire no cio ngi akimanengera imwe na mandiko makoiga kuringana no hoti wayo ondungata ikinengerwo agicoka agithie mwathani Ngai the witu arogocwo na mandiko makoiga atiriri agithie kwa ihinda iraihu. Hallelujah. Agithie kwa ihinda iraihu na koguo ri the greatest challenge yari atiriri ni athie mwathani agocwo na riu tondu ni athie ri na ni atutigera ri can he still trust us one kuria ri ati ni turahota kurutithia wira kiria atunengereire mwathani arogocwo ni tondu riri ni atiga akunengera utonga wake nigetha uwonjorithie ni tondu ihinda ritari kuraihu ni aroka na okare daroka omunengere icio ithano aroka omunengere nigetha omunengere na faida tondu even today ndungithie kuoya roni bengi rutari na faida. Things do not work like that. Mwathani arogocwo muturire life does not muturire nduthiaga kinyume kia principles iria icieho koguo ungithie gukomba pesa bengi no nginya urihe na faida. Mwathani arogocwo koguo nake Jesu akiaria horo uyu akiuga atiriri ati mwathi uyu ri makusudi ya kunengera na indo ici tarata ici ciake ri nigetha cionjorithio nigetha agioka agakora kwina faida. Mwathani arogocwo na ndaiga atiriri ati nakio gitumi kia Jesu gia kwaria ngerekano eno ri nigetha tugie na uma wa atiriri ati kiria atutigeire ri kiria atunengerie riria twetikirie ri ni aroka gukirora thutha wa ihinda iraihu kana ikuhi. He is coming. Mwathani arogocwo mandiko matwira atiriri ati hindi iria acokire ri nigwitana etanire. Mwathani arogocwo agita ndungata iria anengerete indo ciake ndetire andu atanengerete indo ciake na nikio mandiko matwira o aya atatu no mokire. Mwathani arogocwo hallelujah. Na riria mokire ndirona ndungata ya mbere igiuka ikiguaga wega muno igiuka gutunga mwathi wayo na to gutunga mwathi wayo no ona kumira uria ikoretwo igika no uria yekire na kiria yanengerirwo. Mwathani Ngai the witu arogocwo niki Ngai akunengerire hindi iria wetikirie. Mwathani arogocwo niki wanengerirwo hindi iria wetikirie ri. What did God deposit in you? What did the Spirit of God deposit in you? Niki kiu uiguaga thiini waku niki kiu uiguaga given the opportunity no hote gugika niki kiu uiguaga korwo no kuonekana na mundu ungiguteithia no uhote gugika. Mwathani arogocwo no muheani wakio ti mundu muheani wakio ni Ngai. Na Jesu akiaria kiuga atiriri
Atendele ndungata ici ciokire ri ya mbere yokia ri yoigire mwathi wakwa nidoka nie nie wanengerete taranda ithano na nie ndinarehe o iria ithano nitwe na ingĩ ithano iria nyonjorithitie na ngona faida. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ndungata ĩkĩũka ĩkĩrehe faida ĩkĩnengera mwathi wayo 10 yanengeretwo ithano ĩkĩnengera na 10 nayo ya kerĩ ĩgĩũka yanengeretwo 2 na we agĩũka kiuga wanengerete 2 no nĩ njorithĩtie na rĩu ndĩna 4 na mwari ũrĩa mũnene wacio amerire rĩ amerire atĩrĩrĩ aracokera ũndũ mwako atĩ nake mwathi wa akĩmera atĩrĩrĩ we ndungata ĩno njega na njĩhokeku nĩ wĩhokekete na indo nyinyi. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Have we been faithful na kĩrĩa Ngai akũnengerete? Mwathani arogocwo. Kĩu kĩnini Ngai akũnengerete rĩ have you been able gũkĩrutithia wĩra nĩgetha kĩonjorithĩke tondũ kĩrĩa gĩothe Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ agwĩkĩrĩte kĩna hinya twaigua it is an ability na koguo an ability nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmultiply. Mwathani arogocwo. An ability nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkũra nĩ tondũ nĩ ĩrarutithio wĩra. Ndanona mũndũ ndanatũngana na mũndũ wendaga kũina na ndahotaga kũbuata key always were off key. No nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wake na nĩ arenda nĩ ũndũ wa gũkĩrutithia wĩra kĩndũ kĩu gĩgathiĩ kĩnenehete gĩgathiĩ kĩaramĩte gĩgathiĩ kĩperfectĩtwo and finally mũndũ ũcio agekora is no longer struggling. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio agekora nĩ atuĩka kĩrĩa arendaga gũtuĩka. Nĩ tondũ akĩ nĩ tondũ rĩrĩa amenyire ena ũndũ ũcio onokorwo nĩ aiguaga ta gĩtarĩ kĩega nĩ athire mũndũ ũngĩmũteithia kũhota gũgĩkinyanĩria nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩa Ngai endaga gĩtuĩke. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũrutithia kuonjorithia biacara you do not do business yourself, you do business with other people, you do business with na kambuni ingĩ ũgokĩrĩ kambuni ũhotaga kũ-interact na andũ koguo mũndũ nĩ ahotaga gũkũra nĩ tondũ wa kũ-interact na andũ kana kũ-interact na you know na andũ mena the like to give them the like talents tondũ nĩ gĩtũmaga andũ mambĩrĩrie gwĩka korabo nĩ gĩtũmaga andũ mambĩrĩrie gũkorwo in partnership nĩ tondũ wa kũ-realize they have the same ability na no mahote gũtwarana nĩ tondũ nĩ mara understand kĩrĩa o mũndũ akuĩte. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Koguo ndungata ya mbere na ndungata ya kerĩ cigũkorwo ciĩhokekete na kĩrĩa Ngai amanengerete. Mwathani arogocwo. Na ngĩaria ũguo rĩ nĩ ndĩramenya ndĩrarĩria andũ aingĩ andũ moĩ kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wao no rĩmwe nĩ mararemwo nĩ gũkĩhũthĩra nĩgetha gĩtuĩke kĩrĩa Ngai anenda gĩtuĩke nĩgetha gĩciare kĩrĩa Ngai anenda gĩciare. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na rĩu rĩ nĩ twaigua hena ndungata ĩngĩ haha iretwo ndungata ya kaigana ndungata ya gatatũ kamũhari ga 24 ĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ mwathi akĩrĩkia kwaria na ndungata ya kerĩ ndungata ya gatatũ nawe ĩkĩingĩra atĩrĩ anengeretwo taranda ĩmwe nayo ĩkĩingĩra ĩkiuga atĩrĩ mwathani wakwa nĩ njũĩ wĩ mũndũ mwĩgũmĩri na ũgethaga kĩrĩa ũtahandire na ũgacokanĩrĩria kũrĩa tũkuonete kũrĩa ũtahurire. Niĩ nĩ ndetigĩrire na nĩ ũndũ ũcio ngĩthika taranda yaku tĩri-inĩ taranda yaku. Ketũigua ũrĩa mwathi wayo amĩria nake mwathi wayo wa ndungata ĩyo akĩmĩra atĩrĩ we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Atigĩte anengerwo taranda akĩheneka we mwene
akiuga ati ni etigirire. You know, there are people who never want to take risk. Kore ado mare bibonde kogeria mutorire. They don't want to venture. They do not want to risk. Life is made of risks. Na dole hede oga succeed mutorire unless you are willing to take a risk in everything. More than your ogoso. Na to take a risk kinya even in preaching. We take the risk. Okoiga more than I feel it. I want to speak it. I don't know how to speak it. But I feel it. More than your ogoso. Okaperedia. Okay, hokeka. Nyoto wake uregwa wetheini waku. Okaperedia gokerutithia wera. Nake gai na hinya wake. Nake gai na roho wake. Agake multiply. Gegathie kinenehete. Agathie kinenehetie. Rocio gegatuika. Kedo kiega. Kedo kegionekana. Na kedo kegetuika. Keguni. Mwathani gaithe witũ arogoco kũrĩ andũ na kũrĩ we. Mwathani arogoco. Na kwa ngoro cine romo the no twĩyũrie atĩ nĩ tũhotete kwĩhokeka na kĩu kĩnini Ngai atũnengerete. Na nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka na gũikara ta ndungata ĩno njaganu na ĩno thayo. Mwathani arogoco arĩ kwambia atĩ nĩ ngũtaru na nĩ njaganu. Icio nĩcio ciugo iria mwathi wayo ahũthĩrire. Nĩ tondũ kĩ ndakũnengerire taranda nĩgetha ũrĩmithie we, no nĩ tondũ wa kũgũtara ndũrĩ ũndũ wekire. Ndakũnengerire nĩgetha ũmĩrĩmithie, no nĩ tondũ wĩna waganu thĩinĩ wa ngoro, tondũ ndũngĩenda kũndehera faida. You know, there are people who are just but so mean. Ate matingĩgũteithia nĩgetha ndũgateithĩke, nĩgetha ũtũũre mainamagĩrĩra, nĩgetha ũtũũre mahoyaga. Mwathani Ngai witũ arogoco. No Jesũ akĩaria ngerekano ĩno rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩu wanengerirwo rĩ nĩ kĩrĩndimandwo, nĩ tondũ mwathi nĩarĩũka rĩ nĩarĩgĩtia kuma guoko-inĩ gwaku. Mwathani Ngai witũ arogoco. Koguo agĩkiuga aikiuga ndungata ĩno rĩ oigire ĩikio na kũu nja nduma-inĩ kũrĩa gũgakorwo na arĩa magakorwo makĩrĩra makĩharaganania magego. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ũgwati gũkorwo kwĩna kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na nĩ waremirwo nĩ gũkĩhũthĩra. Mwathani arogocwo. Amwe maremagwo nĩ kũhũthĩra nĩ tondũ wa gwĩtigĩra kũrisk, kana amwe maremagwo nĩ gwĩtigĩra nĩ tondũ rĩrĩa wambĩrĩirie. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria kũhunjia na nĩ ndirikanaga kwĩ maũndũ mekĩkaga na nĩ tondũ rĩngĩ nĩ waririo mũno ũkaremwo ũgashy off ũgekĩrwo guoya tondũ nginya arĩa marakwaria nĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkũ-encourage ũkaigua ta ũngĩthika kĩrĩa Ngai akũheire. Mwathani arogocwo. No ndĩrenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ that you gonna rise up in the power that is within you. Hinya ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩgetha wonjorithie kĩu Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩ andũ acio maragia nĩ metĩkĩrĩtio marie na wetiwe ũkamoria Ngai nĩwe ũkamoria, but you mũgacira na Ngai ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa akũnengerire. Mwathani arogocwo. Kũrĩ na andũ manengeretwo maũndũ manene. Kũrĩ mũndũ warĩ mũhunjia rĩu nĩ atigire kũhunjia, agĩtiga kũhunjia kiugo kĩa Ngai, akĩambĩrĩria comedy. Akagore watigire kiugo kĩa Ngai, ndiroiga comedy nĩ njũru, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maremirwo nĩ gũthingata kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wao, makĩrehe iũndũ ingĩ ciao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia Jesũ mũtheru, ũmũthĩ ũyũ ũngĩmarora mahana mĩhano ya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakĩo thĩinĩ wao, kana mahana mĩhano ya what they were, nĩ tondũ nĩ maremirwo nĩ kwĩhokeka nĩ ũndũ wa na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Makĩremwo nĩ kwĩhokeka. Mwathani arogocwo na kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wao. Angĩ nĩ kwĩrora
mundu anekerwo kindu akajia kwe kindu akiria Ngai agwikirite ukoria kana ndanona nginya mundu akira Ngai njehereria kindu giki nie ndiraigua ta ingihota. Who am I okwira toria twanona andu maneira ona thiini wa Biblia. You remember somebody like Gideon, muraika rathi akamwita jamba ya ita, yet he's hiding in a cave. He's intimidated ne tondu thu ciao ciena kuno Ngai nioe what he has deposited in him. He has deposited the power to be able to fight the Philistines, to fight the Midianites. More than Yarogoso. Nakwagu Moraika Roka Kamweta, a man of Vera, yet is a man that is hiding. Neto the Midianites and the Amalekites met Israeli or any Mageda, Mago Kamakare, Mahio Mao, Namako Kamakageza, Namakahe Ngobesiao, Magatiga Israeli, me impoverished. Magakora Matigo Matire Korea, now Matine Kedogina Mage Mahio Mao. Madanika ide Vitoarogoso. Kwa remwe netweiraga ithuene tukaremwo negotweka kiria Ngai anenda tutweke. Remwe nikuremagwo netondu nikuri mundu waririe negatively concerning us. Mwathani Ngai witwara goco ukaremwo niko-utilize kiu Ngai akoheire, ukaremwo nikwihokekera kiu Ngai ekirite thiini waku. Rocine rwa umuthe, I came to tell you that you got to rise up and maximize the talent that God has put in you. Mother ni arogoso netondu Ngai ni ari dimandi kiwekerete thiini waku, ni ari kindimandi. Mwathani Ngai the witwa ni ari yenda kumenya kana ni wakirutithirie wira. Mwathani Ngai the witwa arogoso kwa Jesu akiaria uhoro wa kwihokeka netondu wakikwanege Jesu othiini weno ri akiaria kerekanwe akiaria uhoro wa mutham wa mundu wathire wa mwathi ungi wathire uhiki. Mwathani arogoso na no ni njuga kaigi ati uhiki ni undu mundu hota kumenya uhiki uri thira ri. Uhiki ona ni uthiraga utuko, uhiki no uthire tene, koguo uhiki ndutaragirwo. Na nikio Jesu ni aragia muno uhoro wa ngerekano yo uhiki, akiuga mundu nake riria athire agitiga ndiungata agisitiga imwe iroraga iria ingi na nigetha iheage aria angi uposho at the right time. Mwathani arogoso na mateko makoiga atiriri ati hindi iria aikarire ri amwe ri makiambiriria kuhura ndungata iria ingi. Mwathani arogoco no ni hari ndungata imwe yehokekire iria yathire na mbere kuheana uposho, iria yaikarire iguite nigetha mwathi wayo angiuka o ithaa riria angiuka no kumuhingurira. Nake Jesu akiaria akiuga nake mwathi wayo aringaringa murango ni tondu ni mwetereire no murango kuhingura. Nake aingira anikore kiruta wira uria metigeire no kwihotora akehotora nigetha mitungate na mire ihuruke thiini wa ritwa ria Jesu. Kwa Jesu akiaria ndeto eno agikiuga ni kuri no gwati wa kwaga kurutithia wira kiria Ngai akuhete. Ogikorwo ge talent kana gikorwo even after that we have giftings of the Holy Spirit. Na kuri andu mahetwo even the giftings of the Holy Spirit according to the measure of faith that we have, according to the working of the grace of God in our lives. Na tugekora no turaremo negocihuthira because of our surroundings, because of our circumstances. Mwathani Ngai the witwa arogoco netondu hihi hindi iria wageririe gukira ukigua ni urenda kuina ukirwo nduri na mugambo ukirwo you are off key, you gave up. No kiremwo ni kuthira. Mwathani arogoco ikore mundu wambiriirie akiambiriria kuratha hindi iria aiguire ni okirerwo agikira no horo cio githira no githira. Ngai the witwa arotuiguira tha ni kuri ungi wahunjagia akionaga cioneki akiambiriria andu makiambiriria kumwira ni ari eyugithia akiurwo ni hinya na horo cio ugithira no githira. Mwathani Ngai the witwa arogoco and that is the joy of the enemy. Ngoma ni kuhakikisha that your destiny is aborted. Mwathani arogoco ne tondu wa distort ne guthogozania your purpose being the vehicle that takes you to your destiny. Akenaga muno hindi iria araigua ni ahota guguthogozania and you have not become that which God had preordained that you should become.
Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Paulo akĩndĩkĩra kanitha wa Efeso akamera atĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Kristo. Mwathani na Ngai hamwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mawĩra Ngai amũrire kuma kĩambĩrĩria nĩgetha tũmarute. Koguo o mũndũ nĩ arĩ na ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, na Ngai nĩ aracũthĩrĩria ũndũ ũcio ũhote kũ maximize for the sake of the kingdom of God. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ongorwo wĩ mũhunjia, hunjia thamaki, hunjia ndeto ya Ngai, no mĩhunjie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũmĩhunjie ũihũrĩtwo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ndungata ĩno yathikire yerirwo nĩ njaganu na nĩ ngũtaru. Amwe maremirwo nĩ tondũ wa kũgũtara, just being lazy, wazembe. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ kwĩremwo tu ukaigua ndũngĩhota gwĩka, because most of us again we do not want to pay costs. Twendaga maundu matari na ngarama. Mwathani arogocwo. Ndũngĩhota kũhunjia if you do not take time to read the word, if you do not take time to pray, if you do not take time to fast, you cannot preach this gospel. Nĩ ũkũnoga, nĩ tondũ it is even illegal. It is illegal kũhunjia ndeto ĩno ũtarĩ na Ngai. It is illegal. I love what T.D. Jakes once said. It is illegal to do the work of the ministry ũtarĩ mũihũrie na hinya wa Ngai, hinya wa Roho Mũtheru. Akiuga it is illegal. Na nikio Jesu ahakikishire thĩinĩ wa akĩrĩkia rũgendo rwake akĩra arutwo akĩmera mũtikoime Jerusalem. Mũngĩthoma Acts 1 after 40 days akĩmaririkania, I command you, do not leave Jerusalem until the Holy Spirit comes upon you and you be endued with the power. Nĩgetha mũhote gũtuĩka aira akwa Jerusalem, Judea, Samaria na matũũra macio mangĩ mothe mathĩ. Mwathani arogocwo. Because it is until this gospel is preached to the ends of the earth. They don't have 24 verse 14 as a witness. Koguo no nginya mũndũ wothe amĩigue naguo mũico nĩ gũkinya ũgakinya. Na rĩu rĩ, nĩ tondũ wa kũmenya maũndũ maya mekuo rĩ, abetũrwo akoiga atĩrĩ, na tondũ nĩ tũramenya maũndũ maya nĩ marĩ ninwo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ andũ mahana atĩa, twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ andũ marahota kuonjorithia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Nĩgetha ũthamaki ũyũ witũ ũgacĩre, na nĩgetha ũthamaki ũyũ witũ ũkinyanĩre, na nĩgetha Jesu oke, na nĩgetha atũigĩre. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na nĩkĩo oigire we nĩ wogoka, ndatwĩrire tũthiĩ, atwĩrire I will come. Nyine niĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ. Mwathani arogocwo. Koguo tũtiahonokire nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ. That was not the reason as for why he saved us. Tondũ kĩu korwo nĩkĩo gĩkĩrĩ gĩtũmi angĩtũhonokagia tũkuĩte, but atũhonokirie na agĩtũtiga gũkũ. Johana 17 agĩtũhoera akiuga awa mũtheru ndahoya ũmatheragie, ũmatheragie na mayaku, kiugo gĩaku nĩkĩo mayaku, ndahoya maikaragie. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. No magitagĩre kuma kũrĩ ũrĩa mũũru. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Why? Because we have an assignment. Tondũ tũgũtigwo tũtigĩtwo twĩna ũndũ, na God is watching. Mwathani arogocwo. Ngai nĩararora nĩgetha atĩrĩrĩ, gĩkĩ ngũnengerete rĩ, hinya ũyũ ngũnengerete rĩ, what are you doing with it? Nĩ gũkomera ĩ, nĩ kũnyarira arĩa angĩ rĩ, ta ndungata ĩyo ĩtarĩ njohokeku ĩyo yambĩrĩirie kũhũra arĩa angĩ rĩ, kana nĩ ta ĩyo ngũtaru na njaganu ĩ, kana nĩ ũrahota kuonjorithia nĩgetha rĩrĩa mahinda marĩkinya rĩ, nĩ ũrĩkorwo na kĩndũ. Mwathani arogocwo. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Korintho akamera atĩ mawĩra mothe nĩ makagererio mwaki-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ rĩrogocwo. Okorwo wĩra waku wakĩtwo na njĩra ĩrĩa njega, if your motive was right in the service, because even in the service nĩ tũrĩ na andũ who have wrong motives. Kũrĩ matungataga nĩgetha monwo, kũrĩ matungataga nĩgetha mone mbeca, kũrĩ matungataga nĩgetha maiguĩke, kũrĩ matungataga matirĩ na motive ya gũtungata Ngai for the sake of the expansion of the kingdom, na nĩgetha ehia aingĩ mahote kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ. Mwathani arogocwo. Because God's desire is that all men
may be saved. Na toko honoka tu wona maigira kuo ni kuri na maundu mekira guo thiini na nito muini wa rwimbo ini de akioria ati niki waheirwo hindi ria wetikirie. What did you receive when you believed? Niki kiu tondu gutire mundu utari kindu ekirirwo hakuna hata mmoja. Bwana nyarogosu no korwo hiyo na hii no korwo ndoi. But one thing I know is that even when we do not know, Ngai ni ahuthagira andu magakwira this is what I see in you. Na nikotera amwirire you need a prophet in your life, a prophet who can speak, a prophet who can tell you this is what God is doing in your life. Walk on this path. Mwathani Ngai the witwarogoswo. Na niko kware na Samueli mathiago kuitirira akina Daudi maguta na akina Sauro to make them kings. Gotiare mundu woe ni muthamaki, but in them there was the kingly anointing. Ni kware na anointing ni uthamaki thiini wao, but they needed somebody to speak. They needed a Samuel. You need a Samuel in the name of Jesus. Na muno kinya ni oto wa ligetirio teyo. When you do not know what you have, you need somebody to speak in your life. Ukithoma Paulo akira Timothy waterere ati urutithagi iheo iria cie thiini waku iria wekirirwo na undu wa kuigirirwo moko, activate them. To ni kuri undu wi thiini witu mwathani arogoco twaragio horo wa these gadgets that we have. Gadgets ici cikoragwo na maundu maingi muno. Gadgets ici tuthiaga bengi nacio tukaruta mbeca na ngagutumira mbeca na ndaruta bengi no ndinathie bengi. Gadget ino ni hota kwaria nawe na tutironana na tukaiguana no uhote kunjira maundu maingi. Gadget ino ni kuri na kundu twethaga information nyingi. Gadget ino etwikite nginya ibuku. I was so much impressed last night. I was talking to Nediragia na muthungu mwe na no muthungu cio ni aragenetie muno tondu ni ena kiugo kimwe gikuyu na kiugo kiria oi aranjiraga ande yake mwira akinjire ni kiriku aranjira tamaka mwathani arogoco. But interestingly aracoka aranyonia maritwa maria mothe ahotete kunguku githweri na githungu na ndirakora ena maritwa maingi muno, or as much as ndarahota kwaria ruga sentence ndaihu no ni arateithio ni gadget ino yake. Koguo ri ngiuma aranjira atiriri Safiri Salama no rafatara nginya thikiririe ni undu wori araria na hinya. Safiri Salama ndiramura wow asante. Aranjira karibu. That is somebody who is running. Na rathoma kuma kwe gadget ino, this gadget. Na the gadget ino ndironire nginya we urore uthi urore ritwa riaku ndirare kurora ritwa riakwa na gikuyu ni kuga atia na koguo this gadget has a lot. But you know what? If you do not activate the things that are in this gadget, no torio tari orinayo na ndikuteithie. Mwathani Ngai the witwarogocwo no menyitagio kuo na yake guteithia. Na muthenya wa umuthiri ni kuri na andu aingi mahana gadget ino. There is so much that has been put in them, but it needs to be activated. Mwathani arogocwo na ndakwira tiriri gutire mundu ono mwe utari kindu gikiritwo thiini wake na koguo kirio rafatara gwika ni guthie kwa Ngai wire Mwathani, by your spirit I activate kire bekerie thiini wakwa reke menye nyitana na andu a Ngai thie kwe ndungata cia Ngai ciire me I don't know who I am, but I want to know what God wants me to do. Nigetha uteithike Mwathani arogocwo to no ucamanie na mundu ngikwariria akwire this is what the Lord says. Mwathani arogocwo na ongorwo ti uguo no hoe na mundu mwire Mwathani activate what is in this person. Mwathani arogocwo na mundu ucio ekore ni ambiriria kugia na tama yondo ni ambiriria gwikora ni arenda gwika undu muna. Mwathani arogocwo tondu gutire mundu ono mwe empty. Gutire mundu ono mwe Ngai as obire empty. Mwathani arogocwo na nikio ongerora thiini wa mandiko gutire mundu ono mwe uciaritwo atari na kusudi na gutire undu ono mwe Ngai ekaga atari na mubango waguo.
mwathani arogoso andũ othe Ngai magĩcia ũkĩrora the few people that have been mentioned in the Bible maciarirwo kũrĩ na gĩtũmi mwathani arogoso magaciarwo nĩgetha kũgĩe na gĩtũmi Ibrahimu agĩciarwo kũrĩa aciarirwo Ngai amũciarire amũtũmithia aciarwo akĩmenyaga nĩwe ũgakorwo kĩhumo gĩa kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire na mbarĩ ya Isiraeli na kĩrĩa eranĩire na ithuĩ because he is the father of our faith that has no reference. And the Bible tells us, it was credited to him righteousness. Na ithũĩ tũtuagwo athingu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kana gwĩtĩkia mwathani Jesũ mwathani arogocwo aikio maandĩko matwĩraga atĩ Kalifari being the altar harĩa Jesũ athĩnjĩirwo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Korintho Paulo andĩkĩte 2:5-21 nĩho atwĩraga atĩ hau ũcio toĩ agĩthiĩ mũtharaba igũrũ agĩtuo mehia nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke ũthingu wa Ngai rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo koguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ na kĩndũ thĩinĩ wake Musa agĩciarwo ciana ciothe ciihĩ ikĩũragwo Musa agĩtigwo ndatigirwo nĩgetha atigwo tu ndatigirwo tu nĩgetha atuĩke Mũyahudi ndatigirwo nĩgetha arererwo kwa Farao atigirwo nĩgetha arererwo kuo arerwo as a leader nĩgetha tondũ nĩekũhota gũthomithio he was able to be taken to the school of diplomacy nĩgetha athomithio like a diplomat na nĩgetha ahote gũkorwo mũndũ wa kĩrathi what we are enhance the gift that God gives us. Daudi ari muini, and that is why we have the book of Psalms. Most of the Psalms are the Psalms of David. No Daudi na kuria wero-ini ari mũrĩithi na nĩkĩo Ngai amwĩrire nĩamũtuia mũrĩithi wa nyũmba ya Isiraeli mwathani arogocwo nĩ tondũ Ngai nĩahotaga gũkũconfigure for ministry kuma harĩa umĩte mwathani arogocwo tarĩu arimũ aingĩ nĩmatuĩkaga arimũ a Biblia mũndũ nacha is a teacher most of them nĩmatuĩkaga arimũ a Biblia nĩkĩ because they are used to reading and when they read they can see mwathani arogocwo and na kwoguo rĩ no mahote gũtindĩkana no mahote gũthoma mũno no mahote configure into teachers nĩ tondũ wa who they are mwathani arogocwo kwoguo maũndũ marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ witũ nĩ mahotaga enhance the gifts our talents nĩ ihotaga enhance the gifts mwathani arogocwo because worship is not a talent worship is a gift. But when you have the musical talent, you are able to enhance your worship by your talent. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nawe ukakomarege, you are a good speaker. Good speaking yaku nekuhota enhance your preaching. Mwathani arogocwo. Na direta kugate kuhujia no nginya ukorwo we a narrator. No. But what I'm saying, naturally, enhance the giftings that we have. Negata tokahota, ikahota go to watchega, kana ikahota wagerio munamakeria. Mwathani arogocwo. Look at Paul. Paul was a teacher of the law. Mwathani arogocwo. He becomes a teacher of the gospel. Todoki okiwetho mete. No kirahota enhance, kira arahota goka. Negata aihorwo ni roho wa mutheru. Kihota enhance oge wake kana kihota enhance guthomithia gwake mwathani Ngai witũ arogocwo nĩkĩo Jesũ hĩndĩ ĩrĩa etirie Petro na Johana tondũ amwe matuonagia Johana na Petro na Andrew na Johana na mũrũ the sons of Zebedee monekanagia marĩ hamwe Jesũ amakorire hamwe magĩtega. Now what did he tell them? Follow me and I'll make you fishers of men. They were fishers in the sea and he makes them fishers of men because that will enhance what he's calling them for. Praise the name of Jesus. That talent, that inborn talent, that inborn ability, enhance the gift that God gives you. Mwathani arogocwo. Kwogole maandĩko magĩtwĩra atĩrĩrĩ. Mwathi ũcio onokorwo nĩaikarire rĩ, oma nĩatĩrĩrĩ. Thutha wa ihinda no okire. Na tondũ nĩokire rĩ, okare egokora muhana atia mwathani arogocwo ekio njugire atiriri he may delay as Jesus has delayed natirete oguo nitoi but certainly he's coming
The time, the specific time may be unknown, but he's coming. Mwathani Ngai ithe witũ arogoco. Na koguo nĩ wega kwaga kũ neglect kĩu Ngai ekerire thĩinĩ waku nĩ tondũ nĩ aroka na nĩ agakĩdimandi guoko-inĩ gwaku. Mwathani Ngai ithe witũ arogoco. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũrutaga wa ũthamaki-rĩ nĩ kũrĩ na kũndũ kũingĩ mũno makĩria ũngĩrutĩkĩra. Mwathani arogoco. He mũhunjia ira ũrĩa wahunjirie aroiga atĩrĩrĩ, tigana na ũhoro wa microphone. And it is true, there is so much. Niĩ nĩ kũrĩ field nyendete mũno. There is a field I have so much. Na itagwo field of evangelism. Na field of evangelism ni tutire hende tukarwa na mundu. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Ni tondu ki? Ni tondu ni nene muno na tiri kwa mundu nja na tiri kanitha-ini kwa mundu. It is all over. We kora haria wira-ini kwena mundu ukihunjeria. Barabara kwena mundu ungiariria. Thoko ni kuri na mundu. It is all over. No hote gwika uguo. Mwathani arogocwo. And so as you desire to maximize what God has deposited in you, God will always make a way for you. Mwathani arogoco. Ngai ũrĩa ũheanaga mĩgate nĩ ũheanaga magego nĩ ũheanaga mũgate. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa wĩtanaga even in ministry nĩwe wĩkaga every provision. Tondũ nĩ kũrĩ angĩ maremirwo makiuga atĩ matirĩ mbeca. My friend, you don't need money, you need God. Mwathani arogocwo. Ndũrabatara mbeca nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. David, Ngai amũrutire gĩthaka-inĩ akĩmũtwara to the palace. Mwathani arogocwo. He did not have money, but he had what he needed to take him to the palace. Mwathani arogocwo. Joseph did not have money. He just had to have what it took to be a prime minister. Mwathani arogocwo. Mũndũ wetĩkĩrire kũgerera the process yake. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kũgerera the process yake. Amwe moraga when just God starts off with them to get them into the process. Marenda tu makaremwo nĩ tondũ they are not ready to go through the fire of the process of God. Mwathani arogocwo. Petro agatwĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩtĩkio witũ tondũ wĩ goro gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga no nĩ ĩgeragĩrio mwaki-inĩ nĩgetha ĩthire, nĩgetha ĩthere. No nginya ũgererio mwaki-inĩ nĩgetha ũthire. Na koiga kũrĩkĩrĩria kwayo kũrehaga ũgoci na riri. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ na kũgocwo, nĩ kũrĩ na riri thĩinĩ wa kũgerera mwaki-inĩ. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Koguo ĩtĩkĩra kũgerera the process ya Ngai nĩgetha ndũgaikare ta ndungata ĩno yathire gũthika taranda nĩ tondũ wa ũrimũ, nĩ tondũ wa ũthayo, na nĩ tondũ wa waganu wa ngoro yayo. Mwathani arogocwo. Nĩ ta mũndũ ũraiguĩra Mwathani ũiru, ndigwĩka ũũ tondũ nĩ ndĩramenya wona ndeka I'll bring a lot of profit. That is nonsense. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ nĩ niĩ kũnengerire mbeca na nĩ niĩ kũnengerire tondũ nĩ njũĩ you are able kũrutithia mbeca icio wĩra na irehe baida. Mwathani arogocwo. Na maandĩko moiga atĩrĩrĩ, ndungata ici cierirwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa kwĩhokeka na ũndũ mũnini. Koguo ti atĩ ndarĩ na taranda nyingĩ, nĩ arĩ na nyingĩ na nĩ angĩamanengerete. But for that moment they had the ability tondũ nĩ kwambĩrĩria mambagĩrĩria. They only had the ability of handling 5, 2 and 1. Na rĩrĩa mehokekire maandĩko moiga Ngai akĩmera mwathi wayo ũcio akĩmciĩra tondũ wa kwĩhokeka na kanini rĩu nĩ ngũhota kũmwĩhokera motonga manene, nĩ ngũhota kũmwĩhokera indo nyingĩ mũno, nyingĩ makĩria. Mwathani arogocwo. And the Bible has told us atĩ nakĩo kĩrimũ gĩkĩ rĩrĩa gĩokire gĩetirio ĩkĩrwo nengerwo acio angĩ marĩ na nyingĩ nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũciaraga ũcio nĩwe wongagĩrĩrwo mũno makĩria. Tũrathomire mũthenya ũcio ũngĩ tũraigua ũhoro wa gũkorwo wĩhoke na tũkĩigua Jesũ akiuga atĩrĩrĩ rũhonge rũrĩa rũciaraga rĩ atĩ rũu nĩguo Ithe witũ ahotaga gũtheria, nĩ rwahotaga kũ-prune so that it can bear more fruit, much more fruit. Praise the name of Jesus. So when you are faithful, if God can trust you with that small, no ahote gũkwĩhokera maũndũ manene. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Amwe mehokeirwo kanitha wa andũ atano makĩria erĩ magĩtigia atatũ. You are not faithful with that small church. God cannot entrust you a mega church. Ngai ndangĩkwĩhokera
Mwathani Ngai ithe witũ arogoco angĩkorwo wĩra waku nĩ wa kũhũra na wa kũrĩa ng'ondu, believe in me today, Ngai ndangĩhota gũkwĩhokera andũ 10. God will not do that. Nĩ tondũ Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, kĩu ũhandaga nĩkĩo gethaga. Angĩgĩkũhe 1,000 na githĩ ndũkũmũrĩra 700 kana 5, kuna faida gani? It is until he is able to trust you with that small, with that little, that he can entrust much to you. Mwathani arogocwo. Koguo kiria gitumaga reke twikore, we are not growing. Nĩ tondũ with the little we have, we are not trustworthy. Totire turetekera kwihokeka na kaundu kau kanini. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Nĩ ndirikanaga rĩmwe tene mũno ngĩthiĩ crusade kũndũ gwĩtagwo Makuyu. Na rĩrĩa twathire crusade, ũrĩa watwarĩte rĩrĩa twathire mũthenya wa mbere akĩhunjia, ndarĩ kairĩtwo kanini na nĩndatũrĩina gwa ministry, na I love evangelism, nĩ nyendete crusade mũno. Koguo wakorwo ona we na handũ harĩrĩirie ũnjĩte nĩ ngũka. I love that. Na rĩrĩa arorire kĩwanja ũrĩa kĩahanaga, tũkĩrĩkia crusade anjĩrire atĩ kairĩtu na githĩ thoguo mũtikĩrĩ o hamwe, na githĩ ndũkĩ ũrĩa gũthiaga rĩu kumagia hau mũrĩkanĩre na thoguo ũrĩa ũgũthiĩ thikũ ici ingĩ cia crusade, we nĩwe ũkũhunjia. Na akĩinũka very militant, na ngĩtigwo Murang'a Makuyu ngĩtigwo na gũgĩthio. But let me tell you the truth, you can poison yourself na kaundu kanini uguo, just something small. Nĩ tondũ wa kwaga kwĩhokeka na hau na andũ acio 5 me hau, Ngai ndagakũhe 30 nĩ maheni maku. So there are people who are struggling because they have great ambitions. Nĩ mareciria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ manene na kũhandwo maũndũ manene, no Ngai akũrora ndarakuona we mwĩhokeku. You don't qualify. Nĩ tondũ ona arĩa 5 arakũnengerete, you are not faithful. Mwathani arogocwo. Nyamũ ici tuona atĩrĩrĩ nĩ gũkũra ikũraga. Everything that we have grows. And how does it grow? It grows by experience. It grows by experience. It grows by being faithful. Mwathani arogocwo. Gũkinyĩra ho gũtirĩ kĩo maandĩko moigaga that your beginnings no cikorwo inini, no kĩrĩkĩrĩrio gĩaku nĩ gĩkarama mũno. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ Ngai wa mĩaramano, no atwaramageria na ũndũ wa kwĩhokeka. Tuona twehokeka Ngai nĩ ahotaga gũtwaramiria. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, I'm just here to challenge you that be a risk taker. Nikuri atu maraikara miturire ya kwĩiguĩra tha. Nĩ tondũ even in their natural lives you cannot risk. Ndũngĩhota gwĩkĩra 1,000 handũ wone kana nĩ gũciara ĩngĩ. You feel like you're gonna lose it. You will never ever get 5 if you get 5,000 or 2,000 if you are not able to put that 1,000 into the soil. Mwathani Jesu akĩaria akiuga nayo mbegũ ya aritari ĩtangĩingĩra tĩri-inĩ ĩkue ĩgũtũra ĩiki, no ĩngĩtĩkĩra kũgũa nĩkue, no ĩkoimĩra na no ĩgaciara maciaro maingĩ. Mwathani arogocwo. And that is what happened. Jesus agĩtĩkĩra gũthikwo mbegũ ĩmwe, nake rĩrĩa acibukire, rĩrĩa amunyũkire no araciara ona ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Koguo na ithuĩ we must be risk takers. Invest into what you feel that God is doing in your life. Mwathani arogocwo. I have a son who can leave his pocket empty. No, I invest in what he thinks and he feels is gonna make his tomorrow better. Na rũciũ nĩ agakorwo ũndũ ũcio wĩna faida. Mwathani arogocwo. No, but some of us we are so mean even with ourselves. We are so mean even with God. Na nebe yokonengerete kiu wĩnakĩo. Na rakwĩra tu ogerie gũkĩ-utilize. He's ready to increase it. He's ready to multiply. God is a God of multiplication. Nĩ ekũmultiply.
Mwathani arogoso. Ngai ndokagirira ti kuongera no guikare muno. He's a God of multiplication. Na mathabu make ti mari atoi. Oigaga that one can chase 1,000 devils, but two can chase 2,000, 10,000. I don't know which formula he uses. Tondu macio ni maita 10. Mwathani arogoso. Koguo itikira gutwarana na mathabu ma Ngai. Kubali kuperekana na hesabu ya Mungu. Tondu watara utwarana na mathabu ma Ngai ni ugukorwo mundu murathime. Mwathani arogoso. No okorwo ogweterera mathabu maku hiko ciothe ni makoragwo maheni. Tondu kwa Ngai always is not 1 + 1 = 2. Mwathani arogoso. Because you have to understand what one is according to God's mathematics. No kinyokorwo ke understanding. Igenedo in the mathematics of God. Mwathani arogoso. So all what we are saying is that it's a call. It's a challenge that we utilize that which we have, whenever it is. Mwathani arogoso. Eko huo Gaye kabika ika kuwekaga rise up purpose eragai negwabereria Mwathani. I know it's a small beginning. Twabagereria tomawera na tunini muno negorikana rimwe heka biashara darutaga na tabereria na kirithato and it took me for a long time because nikarasiara no kona kafaida na kafaida gaku kahuthira na kafaida gaku gagutwara. Mwathani arogoso. Do not despise your small beginnings. Mwathani arogoso. Small beginnings even in the natural life, small beginnings even in the kingdom of God. Kauto kanini wekaga fauru akeria thini wa Timotheo oigaga thini wa nyumba nene nikuri na vyombo mingi. Nekole nene nekole nini nekole cia rioba nekole cia mete nekole cia dhahabu na nekole go cia silver. Mwathani arogoso. Nekole indo ihuthagirwo na iteo na nekole indo ihuthagirwo oguo na koiga ungeiga wega, you will be used by the master for every good work. You will be a vessel of honor. Mwathani gaithe witu arogoso. Can we desire, may we desire to be vessels of honor. Negatha Ngai atuhuthire that is vessels share for the noble purposes. Tondu Ngai ni kuri na maundu Ngai ni atarairie aruti a wira. Let me tell you, even now as we are talking, gotire na aruti a wira ithuĩ tutaraga tu no andu acio matihokekete aingi. So Ngai ndonaga mundu tari mwihokeku ta muruti wa wira. Wena ukorwo rona andu 10 kana andu 1,000 me handu marahunjia Ngai arona umwe kana koneri andu aria angihota entrust his riches. Ngai eno toka muingi, but who does he trust? Tondu na kiu kinini aratonekera totire hokekare. How is he gonna trust us if you are not faithful with hundreds? How does he trust you with thousands? If you are not trustworthy with thousands, how does he even trust you with 10,000s or hundreds of thousands or millions? You will live in illusion and illusion, thinking and figuring and fantasy thinking. Na gutirio ndo uratuika a reality. Ti tondu Ngai ndangihota, no ni tondu you are not faithful. Mwathani Ngai twarogoso. God is looking for men whom he can trust with what he has. Mwathani arogoso. He is waiting to trust us. He's waiting to entrust us with great riches. No tutirahota kwihotekeka na kau kanini Ngai akunengerire. Mwathani Ngai ithe witu arogoso. You are not faithful. Amwe twarathimwo hanini kanitha ndukaga kidogo tu amwe tu na kirathimo tu kia marriage wiko ndojoe andu mahikanagia marari ministry ni ya oini makora maroka kanitha rocine thinasara makaje ukatha thita manari andu akiokie kwa Ngai kio kiu gigathira ni makinya. So it seems like all what they wanted in this life was a marriage. If the foundations are shaken, where does the righteous man run to? Angikora ndungihota kwihokeka kwa Ngai, angikora ndungihota guikara we mwihokeku kwa Ngai, maundu mangithuka ngiurira ku. Mwathani Ngai ithe witu arotuiguira tha. Na koguo rucine rwa umuthi, I was just challenging ourselves kumenya that all of us
have something in us. There are those with natural, most of us, that we have natural talents and we have God-given gifts. And they both work together. The natural enhances the spiritual. Mwathani arogoso. Nikata gigatuika perfected. Gigatuikinya haria Ngai enda gikinye. Mwathani Ngai thĩ witũ arogoso. Koguo wacha kurara. Hihi no korwo nĩ waguthirwo handu. Kuri andu maturaga naruo tondu nĩ maguthirwo. Ndirenda gukwira ũũ. Gutire mũndũ wa gwĩtire na gutire mũndũ wa gwĩkĩrire kĩrĩa thĩinĩ waku. Nĩ Ngai wa gwĩkĩrire. Rise up. You can relocate. Mwathani arogocwo. No wehere hau agũthĩirwo tiga gũtũra ho. You can move. Go somewhere else. Nigetha Ngai akũhonie na nigetha ũtuĩke kĩrĩa Ngai endire. Nĩ tondũ gũtirĩ excuse ona ĩmwe tũkaneana mbere ya Ngai. Tondũ kĩrimũ gĩkĩ kĩerirwo nĩ kĩaganu na nĩ gĩtau. Nĩ tondũ tu wa gũthika na gwĩciria ũrĩa Ngai agethaga kũrĩa nĩ ũraiguĩra Ngai ũiru. Mwathani arogocwo. We are envious of God. And I don't know whether it was Peter. I think it was John and James or with Peter. Told Maggie to another. Matuma go come makira more than they call him word to tuona who generate while casting out devils in your name. Naka just working man, all your tally, whoever is working, whoever is not against me is with me. Nakemoria, are you envious of me? Mwathani arogoso. Koguo leka itulutire Ngai wira na kiwa tunengerete. And unless you are faithful with that ritual, sikufichi. Ginya riria Jesu agacoka. Kana kinya riria koima muhuro wa riũa, there will be no increment. Angikorwo kiu Ngai akunengerete kinini. Ni waremirwo nigukinyita na gukirutithia wira. Gutire hindi Ngai agagukiria hau. Mwathani arogoso. Njugire wengi. Ongethoma thiini wa Hibrania 4:12 mandiko moigaga ati kiugo kia Ngai ni kiuge gukira ruhiũ rutemaga kwĩrĩ. It cuts. It penetrates, through the soul and the spirit. The bone and the marrow is a judge of the thoughts and the intents of the heart. Odorio kiogiragia tohote guthie na mbere. Tohote ko maximize kiria gi thiini witu. It is because of the intentions of the heart. Why do you do what you do? Why do you pray some of these prayers that you pray? Neki gitoma wire Ngai agweke odo si urenda Ngai agwekire munene. Why do you want it? What is your intention? You get kwenda meta gwika maundu nigetha mono, nigetha maganuo, nigetha magie na ritwa. It is not for God. And Ngai ndagaya na riri wake na mundu. Whatever he gives you for the sake of the kingdom, the glory remains his. Mwathani arogoco. Koguo kungikinyirira urenda undu ucio uweke nigetha we ogocagwo ndakwira o matoria Ngai atura muoyo. It will not work. Tondu Ngai niathimaga. Yeye hupima mioyo yetu. Yeye huwa na mizani ya kupima mioyo yetu. Mwathani arogoco. Na koguo anytime the motive is wrong, Ngai niarikanagia na undu ucio. Mwathani arogoco. Na koguo rucini rwa umuthi ndenda gwitikia ati ndenda gwitikia hallelujah. Ndenda gwitikia ati Ngai ni arariria oromwe witu. Na ndakana tondu ni muikaria ucia ni tuthire muno kiugo-ini na no wega Ngai aromathima muno. Ndirona Mũrindĩka inyura njĩra pastor nie thikũ ici ndiranyua gatubia thikinyua gatubia na Ngai akũrathime na nĩ wandeire no gũtikĩrĩ na thĩna. Thata ya ngoma na ũraiga wĩkuo Ngai arokũrathime mũno. Thank you for coming. Yes nĩ tũbrokire cia makĩte mũno nĩ kũgwetwo nĩ ũcio ũreita Joshua TB Joshua roho cio ngĩrohotwo mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ mũhote mĩrĩ J Anna Ngai arokũrathimo nawe ũroiga you're watching
na gayero goso hadasa ni wokire hadasa ni wokire gayero kurathima maketwa njiko onawe gayero kurathima Nancy Mongai mamu nawe gayero kurathima ni todo wako karubunya a person you're also watching. God bless you so much. Ni todo nawe wako kami, God bless you. Na turoiga ithuothe tuli arathime jena nera nitugucia ni gukuonete gayero kurathima there is servant atio matire na igai acio megũikio nja kuria magui maikaraga kuria andu mariraga na kuhangarania magego na gayero tuiguira tha mothani gaithe witũ arogo so ani moirore gayero kurathima muno kid okay Kate Yukaneku thank you so much gayero murathima onake gaya murathime ni tondu wa guka kura andu aria mokire tugithie na mbere na Guy Monica Kimemia gayero kurathima muno ni tondu wa guka. It's always a pleasure to have you on board. Grace Keheko, thank you so much. This is my sister out there from Gatondo Dahoya mwathani adeithie kwihokeka. It is true, that is our prayer. And yoroiga moiroli yoroiga Mungu anisaidie tu ni take risk. It is good, it is always good to take risk. Kafashiukage, you know, somebody said I had better die believing rather than live doubting. You know, kafa kuriski tondu gutire mundu wana making life without taking a risk. More than Yarogo. So, Jenanero Raiga, may God help me to multiply my talents. Yes, yes. Kanyago Taidia Mogoda Franco, thank you so much, namesake. And the third one, I know, Gayaroko Radima, Pastor Susan Kemodo, God bless you so much. All them from Kiriaine, Gayakora Dime, Adugata Gaina, Kema Odomega, and the third one, I wago. It's always a pressure to have you on board. Thank you so much, Adasa. Yeah, we have to preach. Karen Maina, thank you. That is my niece. She's a nurse at Kijabi Hospital. Na gayakura dhimena kuhidamono. She's one of the frontliners. Na gayniego dinabe na gutohida idua the anmuoho. God bless you so much also for coming and watching. Bishop John Mudhaka, thank you so much. Roiga blessings, Pastor Jane. Thank you so much, Askofu, for being on board. Gayarokura dhima negoka. That's a key raigatia. My pastor kama ukipata time nichezee Owner of My Life by Dr. Paul Eneche and Dove Glory Choir. Yeah, I love them. You can do natama madhirire, but we can have it for next Sunday. Na gainia ukoradhima mono. Jikageria, you know, jikageria messenger. Ruebo, I would want to, I love to be prepared. Giokaga koro they said, kuogwo, I will keep it, na hedasa ni tukara dhaka Sunday. Na gainia ukoradhima. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. No, sioge Naomi Maina. Naomi ni utotete na ikuru hana atia gaitheria andu ana ikuru. God bless you so much. Oroiga wego ko gai akorathime. Hello. Pastor, I have missed you. Nani gwagete ina ni weka wega ne goka gai akorathime. Kanjeri gaitheria andu aitu na hau kia munyi amwendera mona mekuo. Lydia Mathaga, God Paul James wathire ku gai arokorathime muno ni tondu wa gukashiko wa kamitha tukire tene na gai akorathime. Hello my senior. Thank you so much my dear. Thank you so much. Na kogwo muthenya wa mothe otogwo twakiuga ate tugai atoheaga maundu macio tondu nionaga ni tuhotaga. It is according to the ability. Onaga twina yo theinie witu nikio atohea talents icio mathani arogo na baroma 12 kamuhariga ithatu mandiko moigaga ati nacio na kukuringana na siha iria atohea kuringana na witikira twina guo. Kogwo ithu ni ithu tuteithagia ikeo ici ikure theinie witu na undu wa kwiyaramia na ki kwiyaramia na kiugo kia Ngai nigetha witikio waku ongerereke nigetha nakio kiria gi theinie waku Ngai athie agikiaramagia ni tondu kingineneha gugukira no gikunine. Mwathani Ngai theitu arogoco na nikio ria wa kamwe ndangianengerirwo ithano tondu what would have happened angikorwo nginya kamwe ni kamuremire na kabangi agigatwarire fegi nigetha gatika gagakiciare ni kangioimire kena faida. Riu mwathi wake akorire gutari kindu kiriko kana kiriko. Mwathani Ngai the witu arogocwo na kogwo it's always good to know ati Ngai ni arenda to invest in our lives. Mwathani arogocwo we niwe wambiriria ka invest agatwikira his giftings na agatwikira his talents na ithuĩ tuhote ku invest in them, tuhote gucifeed, tuhote nigetha ikorwo nigetha inenehe tondu andu aria othe Ngai etire ametire mari anini agithia kimanenehagia
atia Daudi etigwe mwana kanini Ngai agithie mwarametie Ibrahimu etirwe muhoi muhianano Ngai agithie mwarametie umuthi he's the father of our faith mwathani arogozo tondu Ngai athiaga atunenehetie twagina bena kumwitikia ni tondu uguo niguendaga tondu when the Bible says that we should not despise our small beginnings ni tondu ni ari nondu ehariirie gwika na hau thutha mwathani arogozo na kwoguo rucini rwa umuthi direnda kumwira we are talking to us that we should not be afraid of taking risks more than Yarogo. So we should not be afraid in taking risks in both in the ministry and even in the business, in the corporate world. Not to hote we come out. Na nĩgetha matuteithie andu aria metigagira moikoiga kiguya ke inukiire hinyira. It is not always guya we faida we are do faida to guona no iherithia. Be there enough, you know, just there invest into something, do it. Mwathani arogo so ni ndikanaga dana tigwo ona mathare gatagati mundu agatiga ani introduce na agathie gatigwo mathare kihujia na niko hujia joke jethe njira ya kumira tondu no ria undigire ni andigire akimatigaga mani introduce de atwathiana bathire cietagwo cietagwo bathi cietagwo bus cietagwo Kenya bus cietagwo atene cietagwo uguo tugathie haria bus station tukaigira andu makiingira gaitiari na ihenya andu maikarite hau mundu akaingira agaku introduce gutigaga na agathie we ukagutha injiri ugagicoka koima and it was not easy, it was a risk, but I had to, and that is one of the ways that God introduced me gegia nado na umatajiguagira tha waigua ndatigirwo crusade ine, but God is good mwathani arogoswo ebulia kanau mwathani arokigoswo agwiciria ne ndinakimenya ni atia muno no ninge iria ciathia ebucietagwo ria kanau icio ciathiaga na kengi githia mirwo no muthi ugitagwo Ken Silver ithie gicayaga ukagikara ho ukakihunjiria andu na Ngai akigoso. We must be risk takers. Akwogo Ngai aromurathima muno. So ndenda kulikia. Thank you so much Naomi Oroiga. Thanks woman of God. Nakuru, we are blessed and shining for Jesus. Wona riri agoka umenye no gagwetha Naomi Naikuru my sister amehaukia munyi na dina ahujia ria maderete dina haukia munyi na nikidakire wa full gospel kia munyi na Ngai akire mwega Ngai aromurathima muno makiria na athie na mbere na kumwika wega ndienda tuhoe nigetha tugithie na mbere kana nigetha tukirikie ibada itu na nindirakena tondu I know you have been blessed na nindirenda gwitikia tutigwetigira ringi ndugetigire mundu kwanja mundu takunengerete mbeca ndukamwitigire mundu ta depositite kindu thiini waku ndukamwitigire go and unleash it, let it do what God intended it to do mwathani rogoso kogo Ngai rogoso ndienda tuhoe na ni Ngai ni njui ni eguturathima ndienda kwamba kuhena wewe utari wa mukira mwathani Jesu ta murithi wa ngoro yaku ta muhonokia tondu maundu maya no mage meaning tondu no uremwo ni kumenya nginya no ria turaria ni tondu ona Jesu ndukiri muri thiini wake kwoguo ingihoya rucini rwa umuthi Ngai aririe ngoro yaku na nigetha mwitige no kumumbura tondu niwe wakuire ithenya riaku nigetha we uture uga mwathani Jesu nindetikira na ndagwitikiria utonya thiini wakwa nigetha utuike mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa thambia na thakame yaku ndetikira kuoya thingu waku tondu we niwe woire mehia makwa niwe kana kwandika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo ningukurumirira na ngwende thiini wa ritwa ria Jesu ongo ni wahoya ihoya riu it is as simple as that ni wahonoka na Ngai akurathime nigukuhoera mwathani ndagucokeria ngatho nie ni ngoragwo kimenya ati we ni waragia na ngoro cia andu ni tondu na ithio no gutwariria watwaririe hindi ya kigo kiaririo handu na riria twagitikirie githiete na mbere gikirutaga wira thiini witu na nigituthiete na mbere gitutuaga kiria we mwene urenda tutuike no ngo hitu tie turakinyanira mwathani uri o wira-ini ni turagucokeria ngatho ni tondu
nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega gũtũrora na gũtũtuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoera mũndũ ũcio mwathani waumbũra na kanua gake atĩ we wĩ mwathani na tondũ wa mũhonokia ndahoya mũnyite na guoko gwaku mũgererie njĩra cia ũthingu nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ndagũtĩĩa mũno nĩ ndaũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mũnyite mwathani na ũmũrĩithie no mũtware kũndũ ekũrutwo na kiugo gĩaku nĩgetha kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ baba nĩ wega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ wekĩrire thĩinĩ witũ na mwathani nĩ kũrĩ na amwe aitũ twaremirwo nĩ kũhũthĩra nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maririe magĩtũma tũigue tũtagĩrĩire nĩ harĩ hangĩ twambĩrĩirie tũkĩrwo tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire mwathani nĩ kũrĩ na kũngĩ Ngai ngoma ahũthĩrire andũ amwe andũ makĩhũthĩrwo andũ a nyũmba citũ na arĩa angĩ makĩhũthĩrwo arata na arĩa angĩ mũkĩhũthĩrwo andũ arĩa tuoĩ arata itu mwathani nigetha makihinyiriria kiria kiari thiini witu rucini rwa mothe twetikia we niwe wagikirire na ni twokitikia ni ugukiruta thiini witu ni twetikira gutwarana nawe ni twetikira kirute wira thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ndahoera andu aku aria mahinyiririo ni ngoma ndahoya maukiririo thiini wa ritwa ria Jesu aria mahinyiririo ni mathina ndaguthaitha manyamarure thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wi Ngai wao na tondu ni wetereire mwathani nigetha taranda ici na iheo ici uriuka kurora mwathani kiria uria twekire nacio ndaguthaitha tuiguire tha no tuteithie gwakana thabu tuteithie gwakana mahiga ma goro reke tutigake na miti na nyeki ni tondu icio ni ikahia mwathani tuiguire tha thiini wa ritwa ria Jesu ndaguthaitha aria turutaga tukaruta na motives itari njega tuiguire tha mwathani reke tugie na the right motives thiini wa ritwa ria Jesu ni twakwambararia ni twagutia ni tondu wi mwega na ni tondu wi mwihokeku twetiganiria moko-ini maku awa mutheru reke uturathime aria mambiriirie maundu makambiria biashara ciaramie mwathani reke mehokeke aria mehunduma-ini kiambiririo kinini mwathani reke mekire hinya reke maramie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai wa miaramano ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha twagutia ni twaucokeria ngatho ni tondu ihuritwo ni tha no kaihurwo ni utugi ritwa riaku rirogocwo ritwa kurironeneha twahoya torio turaga muoyo twike maundu mega turore mwathani tuhe hinya wa guthie na mbere tuhe hinya wa kurugama tuhe na hinya mwathani tutige kurwo ni hinya ni undu wa ciugo cia nario kinyume gitu ni undu wa maundu twanekwo reke tugie na hinya ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha we bless you and we worship you turore wiki yo yathira twacamania muthenya wa Sunday mutambo-ini witu twendete no tugakurathima na tugutie tuteithie kwihokeka tuteithie kwihokeka hawa tuteithie kwihokeka thiini wa ritwa ria Jesu twahoya uguo twitikitie ati nigutuika maundu mega aria marathie tora mwathani mahithe no marore na ithuĩ turathie cuguri-ini turathie imbanda makanitha-ini twahoya twike maundu mega thiini wa ritwa itheru ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen and amen koguo Ngai aromurathima muno muno makiria reke Ngai atuteithie and I pray that we will be able to demonstrate the faithful our faithfulness nigetha tuhote gweterera gucoka kwa mwathani witu Jesu Kristo ni tondu ni aracoka na ihenya Ngai aromurathima thank you so much Naomi uroiga yes jina nera uroiga wi murathime muno na Ngai aroturathima Naomi Maina uraja you'll be so happy to see me I'm telling you much love to nitakuja Nancy Jishi Ngai akurathime for watching Ngai arokurathima inywe mwoka Ngai aromurathima and thank you so much yeah God will bless me abundantly and I pray for more grace na ni joy it is there it is available Ngai aromurathima kai tuhoyanagire na rekei twiciranagirie maundu mega Ngai aromurathima muno mugie na wiki njega ya kirathimo Ngai amurore amutuge na amwike wega arore andu anyu arore ciana cianyu athuri anyu na atumia anyu tucamanie mutambo-ini wa Pacific on Sunday Jesu atira gucoka na tucamanie hindi yo Ngai amurathima ndi mwendete you are blessing and that's all hanini because I wanted to appreciate some very special people I met some people last night and
I can see them na Ngai amarathima. Thank you so much Eunice Mathu. Ngai arokurathima muno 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 ni tondu wa gutuona. Turarikanire ni ugutuona ndakena muno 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 ni tondu wa gukuona. Pastor Helen Mwangi Ngai arokurathima. That is my co-pastor. Ndirona Pastor Charles Kagwe twari nawe guku Sunday na Ngai arogo. So thank you so much ndu wa guka. Handu mukuhetukite ndikwambite kumuona na Nel wega muno muno. Demo appreciate because you are my team. Ngai aromurathima muno muno. Na aratakwa we remember we are meeting, we are going to church. Ngai aromurathima muno. Thank you Lilian. Ngai aromurathima. Shalom. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment.